Kuringana na mutafariri wa mihango ya thirikari kaunti-ini ya Kiambu Wilson Wanyanga, sub-county ciothe 12 kuma kaunti ya Kiambu ni ikuguneka hari namba ya andu ethi aria mekuongererwo kuruta wira kazi mitaani. Na ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga andu ethi 200,000 bũrũri-inĩ nĩo mekuongererwo mũbango-inĩ ũcio. In total tuko na vijiji 52 ambako tutaandika vijana so that the whole county is covered. Hivi vijiji viko karibu kila sub county. So kila sub county itapata share ya hizi pesa. Kwa ihinda rĩrĩ andu ethi 2,300 nĩo mathiĩte na mbere kũruta wĩra matũra-inĩ matano marĩa makoragwo marĩ thĩ mũno kaunti-inĩ ĩno, namo nĩ Kĩbagare, Kiamba, Shauri Yako ya Kikuyu na ya Kabete, Kĩang'ombe na Kĩandutu thĩinĩ wa sub county ya Thika. Nĩ kuongererwo aruti angĩ anake na airĩtu 200,000 no tũtiĩrĩtwo nĩ andũ aigana makuoywo kũringana o kuma o county no harĩ thaa ici harĩ icagi ingĩ ikuongererwo kana informal settlements ikuongererwo nĩguo kuoywo anake na airĩtu kuma kuo. Akũrũ na aria mari mawathe onao mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũteithio ũrĩa matũmagĩrwo na thimũ gũkũ makĩria ma ciringi birioni 1.1 ikĩrĩkana nĩcio ihũthĩkĩte gũteithia aya othe kaunti-inĩ ĩno. We are raising foodstuffs, we are raising money to also support those who don't fall under this program. Because as you are aware, the number of people, the number of households that would require support is not listed. There are quite many. And therefore, being many, we'll need so many people to come up and adopt either family or adopt a village. Aria mategũkinyĩrwo nĩ mĩbango ĩno makiũmĩrĩrio atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nayo nĩ ĩthiĩte na mbere kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega aria nao mathĩtwo kũgerera wabici-inĩ cia thirikari nĩguo gĩko ta kĩrĩa kĩrekĩkire Kikuyu gĩtigecokere. Tuko na structures up to the ward level ya ku-identify beneficiaries, lakini sasa mtu akija peke yake aanza kupeana inaweza leta shida. Mmesikia juzi kulikuwa na shida upande wa Kikuyu kwa sababu watu walikuja wakapeana chakula, mwishowe ikawa hata hatujui nani alipeana chakula kwa sababu wale walisemekana ndio wenye chakula walisema si chao. So it's very dangerous for people to receive food from people they do not know. Wothe nĩ igeria rĩa thirikari gũteithia arĩa mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrĩka mahinda-inĩ maya ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.